Yes, we mwega burori witũ ngũnyita ũgeni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ njũkĩte gũkũ mwena wa Gabati gwetha Bishop Kiama tondũ Bishop Kiama kĩugire tũcemanagio gũkũ mboco-inĩ rĩ. You know ũcemanagia mboco-inĩ. Nĩ ũregete gũka Nairobi rĩ. Ndagera ningĩ ũkĩngĩ gwethe tũkĩrĩkĩrĩria wiki ĩno tũkĩrĩ hamwe. Kuna twaranĩirie nawe mũthenya wa Jumaine tũkĩaria maũndũ na Bishop koko wĩ mũrathi. Niĩ go ndĩ mũnabii no nĩ andũ matetĩkagia no ndũ mũrathi ndaiguĩkanaga kwao na arĩa matendaga gũkuona thĩna ũrĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ti andũ aingĩ makwendete na ti andũ aingĩ mendete kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ na ti andũ aingĩ mendete kũigua ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na ti andũ aingĩ mendete kũigua andũ magĩka atĩa magĩtherema rĩu ũguo rĩ nĩ tũgũtherema ngoma akĩendaga na atekwenda na nĩ tũgũthiĩ mũno na njoke ndĩmakoreti handũ hangĩ he handũ twamerire menete keri no nĩ ndĩragĩcokire ndĩratuĩria mandĩko-inĩ ndĩrakora nĩ mũriũ wa atagwo Nebukadneza nĩ mũriũ wake wandĩkirwo menete keri ti Herode na no wega tondũ ndũĩ no wega gũkiuga nĩ Herode nĩgetha moke marĩ ingĩ nĩgetha moke marehe kĩrĩa marenda kũrehe nĩgetha tũmathikĩrĩrie so niĩ ndirĩ na ũru kama kawaida niĩ njĩtagwo Bishop Kiama ndicenjetie no twagĩcenjia nĩ tũkũmwĩra tũkuga ĩni yes rĩu twĩ thayũ tũtirĩ na ũru na no tũrona maũndũ thĩinĩ wa bũrũri witũ no marathiĩ mahanĩkĩte niĩ kĩrĩa njũĩ Ngai ndateng'eraga ndahiũhaga na ndaceragĩrwo na Ngai ndakoragwo na ũru na mũndũ tiganithio tũkoragwo na ũru na andũ no andũ macoke maririkane wombirwo nĩ Ngai wokire thĩna ũtarĩ no gacoka ũtarĩ na njoke ndĩmere irima rĩu ũrenjera mũndũ no rĩo kenjera ũngĩthikĩrĩria ũhoro wa mũndũ etagwo Mũrindekai na Hamani rĩ ndungata ĩmwe yathire akĩũrio ũkwenda twĩkĩre mũndũ ũcio atũraga ngĩti-inĩ atĩa akiuga ndĩrenda mũndũ ũcio ũmũteithie na mũndũ ũcio ũgwĩkĩte wega rĩ nĩguo mũthamaki ambire kũmatega ũmũhumbe nguo no anyita ũrĩa gwathire Hamani rĩ atunyirwo bendera kĩnengerwo Mũrindeka ũguo ihinda rĩa gũikara ngĩti-inĩ nĩ ithiru na ihinda rĩa gũtinda ũgĩtanga na maũndũ ma thĩ nĩ ithiru na ihinda rĩa kwĩnyarira nĩ ithiru rĩu ihinda rĩrĩa twĩ narĩo nĩ kũhunjia na kwĩra andũ ũhoro wa ma na kũhunjia ti andũ othe mangĩkwenda no anyita ti andũ othe mangĩkatĩa ti andũ othe mangĩkwenda ona mũndũ wĩtagwo kwĩ mũndũ waregirwo kwao ũguo na kũregwo kwanyu kana kũregwo itũra rĩa kwanyu rĩ gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ wĩtĩkĩrĩke na istoshe tũtirahoya gwĩtĩkĩrĩka mũno nĩ andũ ta gwĩtĩkĩrĩka nĩ ũthamaki wa Ngai na gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai we mwene ũguo me karibu sana tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai aroiga na ũthikĩrĩrie maũndũ maingĩ nĩ mahanĩkĩte na nĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte tũkamũrathĩra magekĩka tũkamwĩra nĩ megũkinyanĩra ndakorirwo ndamwĩra Pastor Ezekiel nĩ akorekererio nĩ arekereirio angĩ makĩrumana makiuga ithuĩ tũrĩ anabii a nduma rĩu he kiugo kwendaga kũmacokeria ũmũthĩ ũngĩona mũndũ ũcio mũgũnda ũrĩa ararĩma kana mũgũnda ũrĩa mũndũ ararĩma ti mwega rĩ na nĩ ũrona we no ũhote kũrĩma rĩ thiĩ ũkombore kana ũthiĩ warie nake ũmwĩre mũgũnda ũyũ rĩ niĩ nĩ ndĩrona no ũhote kũrĩma the best ũguo mũndũ ũcio agũkomborithie mũgũnda ũcio kana akũhe nĩguo yes Bishop Kiama kavidio kau gagĩtũrekire katũmire kũnyitana hanini marauga atĩ ũrekĩrĩte t-shirt na jacket atĩ na thĩna t-shirt ndekĩrĩte bora nĩ nguo ĩrĩa niĩ ndaiguĩte nĩ gwĩkĩra ngwĩraga thĩna no ũngĩũka ũrũgame mbere ya kamera ũtarĩ nguo ũguo nĩguo Ngai atũĩ ndũkanaherio nĩ mũndũ atĩ Ngai akũĩ wĩna nguo twĩkĩraga cia kũhitha andũ arĩa angĩ njaga caitani akũĩ ũtarĩ nguo Ngai akũmbirie ũtarĩ nguo na nĩkĩo ũkaga thĩna ũtarĩ nguo ũguo nguo ĩyo ndekĩrĩte rĩ yarĩ t-shirt mathiguo yarĩ t-shirt bora yarĩ nguo na no njũke na ikonia ũguo rĩ angĩkorwo kũrĩ mũndũ wahingĩkire nĩyo pole sana no ngwĩciria nĩ gũthiĩ ndathiĩte ndiro ngĩona ĩrĩa ya naihenya gwĩkĩra nĩyo kũringana na ũrĩa harakati cirarĩ cia wiki ĩyo yes ũguo nyuma mũratũma kũnyitana nĩ mwakĩigua Bishop nĩ atarĩria na nĩ atheria ndeto ya nĩ Berishaza kana aretwo ndũ ti Hamani Mũrindekai etagwo atĩa ona niĩ nĩ ariganĩra nĩ tũthiĩ mbere we move on yes Bishop tukĩamba tũkiuma hau rĩ nĩ wakoretwo ũkĩnjĩra harĩa Pastor Ezekiel nĩ akũrekereria wanjĩra ũguo rĩ ngĩona comment ciarĩ very positive kũrĩa makiuga atĩ nĩ ndeto ya ma hihi nĩ ũkoretwo ũkĩona feedback yothe kũrĩ andũ aya nenda-inĩ okay feedback kũrĩ andũ aigana ona nyonete kĩrĩa feedback yao makĩnjĩra nĩ wega nĩ tondũ reke ngũrĩ ũndũ ũmwe mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Gĩkũyũ ngwĩrĩ ũndũ ũmwe itagatiga kuga niĩ na niĩ nĩ njugaga ũndũ ũyũ ũmwe nĩ atĩ mũndũ ũheka wega nĩ erwo nĩ eka wega niĩ ndakũria nĩ nyonete cionje igĩtwara mũndũ wa Ngai ngona wheelchair igĩikio kando na mũndũ ũcio agetwara ngona mũndũ ohete mũcibi mĩaka 6 mũcibi ũcio akohora na kwanja arĩ pastor na umĩte Nyanza na mũndũ ũcio arutire mũcibi ũcio akĩrũga igũrũ ũndũ ũrĩa atarĩ eroga no wanyita ũguo rĩ nĩ ndakorirwo ngĩmera Pastor Ezekiel nĩ ekũrekererio tondũ niĩ nĩ ndoĩ na mana Ngai gũtirĩ ũndũ ekĩte ona thaa ici ndĩrakindĩra
ngwira na uma Pastor Ezekiel ndari undu ekite kiria kiari ho ni kuigirirwo na maundu maingi mandu athi matiendaga kuona mundu agitherema no undu ri ngira andu aya bururi na marathikiria maratuthikiria thi cia nanja tenda wema nenda zako tondu reke nguri undu umwe kigongona kia Ngai gutiri hindi gikaga gukorwo na bara ndaheanire horo wa mundu etagwo Paulo na Sila Shadiraka na Mesheki riu ithuĩ tukiria na Abednego riu ithuĩ tukiria nini muno kumakira riu uthamaki wa Ngai uria tunaguo tha ici ri ni uthamaki wa Ngai tuthamakire no uthamaki wa Ngai ukorwo hamwe na ithuĩ na njiri andu tondu ngoro-ini ciao kiria maihuritie hinga ngoro-ini ciao maihuritie uru ngoro-ini ciao maihuritie irumi ngoro-ini ciao no ngithie thiini wa media angi maragia uria mekwenda tondu mundu ucio ndoi kuria arorete tondu kuria andu angi matowi Ngai kuria andu matowi Ngai uria tutungatagira ni Ngai uriku nie ni njui Ngai uria ndungatagira ni tondu ni anjukiririe na he mihumu ya muoyo maya mangiri makome bacici oguo ri feedback ni nyonete na andu magakena na andu magakena muno na andu makauga nima ni wega ni gutwira uhoro uria wi wa ma tondu gutiri undu arekite gutiri hindi kungikorwo gikuyu weka wega we ni urokirirwo weka uru we mwenyewe ni orerwo ni weka wega oguo undu uria kuri ni atiriri naguo ndagwetire nginya thirikari itu ngiuga atiriri oguo othe maundu macio mothe Pastor Ezekiel erite megie thirikari ri mari mama na ni turamona na tha ici no turamona thirikari ino nditutwarite wega kuringana uria twecira ona nie ndindwarite wega kuringana uria ndeciragia no ni tukumiriria tondu twina Ngai na no tukumiriria ni tondu ithuĩ no ithuĩ twathuranire ithuĩ ni ithuĩ twendire githurano ithuĩ no ithuĩ turagire ni tukuhunjia na ngwire undu umwe mundu wa Ngai he kindu kimwe andu matangihota kurua nakio kanitha matingihota kurua nayo kanitha matingihota kurua nayo never kanitha matingihota kurua nayo na nikio ndakura mundu tocio arire nyaki Nebukadneza arire nyaki miaka 7 niki ni guthaka na kigongona anyuaga ndibei na gikombe gia kigongona ageka maundu maria mangi no finally muri wake akendekirwo menemenete keri peresi uthamaki ni weka atia Nebukadneza akiherithio oguo ni kuri andu mekuherithio ni tondu undu uyu ni kuri andu mekuona thina ni tondu undu uyu ni kuri andu megutengerio ni tondu undu uyu tondu thirikari itu ehithite kwi Ngai no ndiri Ngai-ini mehumbite rwa rwa mburi no ni ngari oguo ri ni mehumbe rwa rwa mburi urimwe tumenye uria kurathie na nikio ndacokeirie mundu gwitwo mutumia ari gathi ngatho hindi aragia handu ngiuga atiriri ni ndamwandikire ngimura thengio ni tondu no ari uria kuri gutingituika kanitha niguo wina thina thirikari ina ofisadi muingi muno gutingituika mundu atherema thirikari igwage gwake tamba gutingituika mundu atherema Ngai amuhe kanitha mundu ucio gutiri mundu urona ni arathie na mbere ona nie ngugitherema na ndina vitikio ndahota gwika maundu manene gukira Ezekiel riu nanie ngoikara ndi ugwati-ini muicie huge murefie huge umuthi ndirona Land Rover atwara murefi ikerwo cokera hunjia riu nginya kuhinga tureo tutikehinge nie ndikiaga kuhinga kuri andu manathie kirima nginya thiko 40 kuri andu me ngurunga kuri andu me prayer center ici thondekagwo ni ahunjia no mundu ehinga riu Land Rover athie atwara muriu igacokera muhunjia ebe utige hanini rituna ya kuhinga ri ungihota kuhinga atia thiko 40 we wane hinga thiko 40 to cia kuhinga reke ngwire ni uhoro uria wi wa ma no ni kuri kuhinga kwa mubango thiini wa mandiko thiini wa Isaia 58 ri yugaga kuhinga kuria kwama ni kuhia thiini gia kuria na no njugi atiriri kuri andu mehingaga nigetha tukirane ati mehingaga nigetha twike atia nigetha ugie na kiheo kinene gukira Bishop Kiama nigetha ugie na uhunjia munene gukira Bishop Kiama no kuhinga thiko 40 ri Jesu ri hindi ri ehingite ri ari kirima-ini matuko 40 ihoya ria Daniel ria atumire Israeli marutwo kombo-ini wa miaka 100 miaka 40 ona ngadi makiria ihoya ria Daniel rigituma metirie magerio ma ngoma ona Jesu ari muru wa Ngai ni ihoya ria muteithi ugu ihoya ria kwihinga ri mundu wa Ngai ri timire tutangiri nayo nie ni ndihingago na thiko icio 14 nie ndanehinga nginya thiko 7 kaf nie ndanehinga tiga thiko 14 kwende ndaikarire ngurunga na ningoda gukwira ngurunga ya Naikuru na mundu umwe ngurunga ya Naikuru haria prison thiko emwe thiko 90 no ni twamburikaga ukanyua mai kana ukanyua cero gikombe kimwe ukenderea na mahoya no hindi iyo ni maundu mandindikite ni ndendaga kumenya Ngai arenda atia nani ndanehinga thiko icio 21 ona icio 40 ni kuringana ore mukurana na Ngai no ni wega riri hindi ri urehinga ri huthira hakiri tondu hindi ri urehinga ri itho nyue turugi kana nyue curu kana nyue kindu gitagwo mai ukaburiki ukanina thiko 3 ukaburiki no ti kuria ni ndiariaga no ni gicokagiria Ngai ngatho kuhinga ni kwaho na kuhinga ni kwama na gutiri handu thirikari irokire
tũtwĩra tũtige kũhinga ndũngĩhota kũhoya ndũngĩhota kũhunjia hatarĩ kũhinga ndũngĩhota gũtungata hatarĩ kũhinga no nginya wĩime kũrĩa na kũnyua ona pastor Ezekiel ũramuona ti atĩ nĩ mwĩrĩ wake nĩ kwĩhinga ehingaga akĩima kũrĩa na kũnyua nĩgetha ahote kũhunjia nĩgetha ahote gũtungata tondũ ona Jesũ nĩ ehingaga we mwenyewe ithuĩ tũkĩrĩa na tũtikĩrĩ Jesũ no nginya twĩime na kũima rĩ kũrĩ ũndũ ũmwe rĩ tiga ũguo andũ maregenaga rĩ nĩ wĩime maũndũ mothe ona akorwo nĩ mũtumia tigana nake wanyita ihinda rĩu rĩakinya rĩ thiĩ mũrĩkanĩre marĩko mangĩmuga thĩinĩ wa 1 Corinthians mukoragwo mũrĩkanĩire no wanyita nĩgetha mũkagĩe na ihinda rĩa gwĩka atĩa rĩa kũhoya ũguo rĩ kwĩhinga nĩ kwaho na kwĩhinga nĩ kwama na maũndũ mangĩ matingĩkĩka hatarĩ kwĩhinga tondũ kwĩhinga gũkũrehaga hakuhĩ na Ngai kwĩhinga gũkũrehaga ngwatanĩro-inĩ yaku na Ngai no ũmũthĩ ũkĩmũhunjia ũngĩthiĩ ũmwĩre hinge akwĩre gwake nĩwe ũhũthĩkaga kaithuĩ tũtahũthĩkaga Ede oroni mũndũ gwĩtwo Pastor Ezekiel nĩ arekererio rĩ ũrarĩ kũ no ũraiguire atĩ niĩ ndarĩ nyũmba na wiki ĩyo yothe reke njugie atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa Pastor Ezekiel anyitirwo rĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhoya niĩ ndaumĩte kanitha ngĩcoka ngĩũka nyũmba niĩ ona ndaboraga na thimũ no hĩndĩ ĩrĩa ndonire nĩ arekererio rĩ hau nĩho nderirie Ngai atĩrĩ kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa rĩ kana kĩhoto kĩa ndungata ĩyo ya Ngai rĩ Ngai nĩ ateithia Pastor Ezekiel nĩ arekererio kĩhoto gĩake nĩ kĩoneka no wanyita kĩhoto gĩake nĩ kĩoneka na kĩhoto kĩoneka atĩa erirwo athiĩ ahingũre kanitha nerirwo nĩ arekererio ona akorwo ararekereirio na mbĩrũ na akĩrwo ripotage ona kono Pastor Ezekiel njĩrwo ripotage borithi o mũthenya rĩ nĩguo ingĩkaga bora ndĩraruta wĩra wake wĩra wa Ngai tondũ ona mawakiri marĩa marĩ nao rĩ nĩ monire gũtirĩ ũndũ mũndũ ũcio ekĩte atĩa mũndũ ekĩte ũguo niĩ mũrũ wa maitũ ndangĩhia ngĩrwo mũrũ wa Ngai reke ngũre ũndũ ũmwe mũrũ wa maitũ akire ũguo rĩmwe na nĩ heanaga story ĩyo akĩũraga mwana na akĩũra niĩ ndarĩ hakuhĩ na niĩ ndagĩri nĩ tondũ wa uchochezi wa itũra nĩ tondũ wa uchochezi wa family niĩ ndagĩrirwo na marĩa ndoneire kũu thĩinĩ rĩ ti maũndũ mahũthũ ũguo kũrĩa thĩinĩ ti kaũndũ kahũ ũguo andũ nĩ mamenye atĩrĩrĩ kũrekererio gwake rĩ nĩ gĩkeno kũrĩ ithuĩ tondũ ona niĩ ndĩ ndungata rũciũ ndiũĩ kana nĩ niĩ ngaguthũkĩrwo nĩ ndaka nyũmba nĩ ndaka kĩndio kana nĩ ngaguthũke tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ harĩa Ngai akamũkinyia ona mbeca ici mũndũ ũyũ arona rĩ augaga mbeca icio mwandehera rĩ ũtungata ũyũ na kanitha ũyũ rĩ nĩ wanyu niĩ ti wakwa Ngai ahotithie ndungata kanitha ũrĩkũ so ũndũ ũrĩa wĩho nĩ andũ mamenye nĩ kũrĩ Ngai ũtũraga muoyo Ngai ũrĩa wariũkirie Lazaro Ngai ũrĩa wahonirie mũndũ wĩtagwo Naamani mangũ Ngai ũrĩa wahonirie Batimayo maitho ũcio nĩwe tũgũtũrĩra no ũcio nĩwe ndĩndungataga ona nĩ araheire hinya thutha ũyũ wakahota kũmũtungata mũno nĩ ngũhota kũmũtungata raudi sana vizuri sana rĩu raudi ĩno nĩ ngũhota gũtungata Ngai mũno na nĩ ndĩrahoya Ngai andeithie kũmũtungatĩra na ngoro yakwa yothe tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩnjetereire wanyita gũtirĩ ũndũ ũngĩnjetereire angĩkorwo nĩ ararũĩrĩire Ezekiel no we warĩ na Shadiraka Meshaki na Abedinego na reke ngũire mũndũ wa Ngai he andũ angĩ ngũcoka thutha njugie atĩrĩrĩ kũrĩ andũ maratinda makiuga Ezekiel nĩ endagia maĩ anga gĩtambaya marathiĩte makauga atĩ nginya gĩtambaya endagia 10,000 gĩtambaya kĩremba kana aca gĩtambaya kĩho gĩtagwo prayer cloth gĩtambaya karĩa gakoragwo kahana gatauro ndendagia 10,000 nĩ igana rĩmwe na igana no nginya ũgĩcokie mahia tondũ nĩ ũgĩthiĩte industry ũgakĩhũrithia kĩndũ gĩtagwo rogo na ũgacoka ũgagĩthiĩ wĩka atĩ no nĩ atĩrĩrĩ hinya wa mũndũ rĩ kana rĩrĩa mũndũ wĩtagwo Elijah athiaga rĩ nĩ atigĩire Elisha nguo amũtigĩire ciake mambe macoke mandĩko mamenye nguo iria ciarĩ na hinya hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire mbara kana gũkĩgĩa ruo rĩ kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ Elisha akĩrora na igũrũ akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo akĩmĩiga thĩ hakĩgĩa njĩra ũguo nĩ kũrĩ hinya wa Ngai ũkoragwo ũhithĩtwo njũhĩga nĩ kũrĩ hinya wa Ngai ũkoragwo ũhithĩtwo andũ wanyita cionje cianahona mũndũ wa Ngai ona prayer cloth icio cianateithia andũ aingĩ ona ingĩ manauma ACU nĩ prayer cloth iyo tondũ angĩkorwo wĩtĩkio waku nĩ wa woya rĩ na nĩ wahoerwo rĩ na gĩtambaya gĩkĩ nĩ wetĩkia kĩna Ngai rĩ na nĩ wetĩkia nguo ici ihana iria cia Elijah rĩ unaenda na unafanya kenye Mungu amekwambia hiyo si uganga angĩndĩrona makiuga nĩ uganga hiyo si uganga muganga ahũthagĩra ngũkũ njirũ muganga akahũthĩra maũndũ maingĩ lakini harĩa hatirĩ handũ rero ũgwĩkona nona maĩ marĩa aheanaga kũrĩa rĩ ona niĩ no ndĩmahoere ndĩmere Ngai teithia maĩ marĩkũ maĩ maya mateithio rĩ hĩndĩ ĩrĩa maĩ maya ndamahoera rĩ nĩ kũrĩ hinya wa Ngai wĩingĩraga thĩinĩ wa maĩ marĩkũ maĩ macio makagĩa na ũhonio magĩa na ũhonio rĩ wathiĩ wanyua wĩna wĩtĩkio rĩ utapona hĩndĩ
Hendia arakorirwo arekererio ndaiguire uga andu acio ni amarekera ndikio maoni makuru mariko megire no wega kumarekera ona Jesu ona hindi mahurire mundu tago makimwamba muteini ri ni arekeire andu ona nie nguga atiri andu acio marekero mati uria mareka tondu matiroi ni kimarathaka nakio matiroi ni atia mareka no undu uria wiho ni atiriri ni amarekeire ona ithuĩ ni tumarekeire na tutikwaria uhoro wao kiria kiho ni atiriri gospel ni thie na mbere the true gospel iendelee na iendelee na iendelee kabisa uyu ungi nake wakuga ni arahutithio ri ni honire he kihoto gia kuga ni urahuta tondu ona ngikorwo wina mehia ri kana ni uhititie ri ni kiugo kimwe njugaga ngikonda rehingite ri thirikari ituhitagia igoti niki ona aria menjera ona brother yakwa no ni njeheanaga to ni nyonete andu menjera enjera na no ho na tiro kinyonga oguo ri ni njitikitie atiriri kuhona kana kuria ni kindu kimwe kia bata muno tondu irio ni cianda na nda ni irio na ni ndungiuka kanitha gwitu kuria thomaga unjira wi muhutu ngure tuhoyo hune agikoe muhutu na ndina kindu ri ni ngunengere kindu gia kuria wambiurie nigetha wiki atia ni aragirirwo kwaria ena kihoto gia kuga ni muhutu tondu eku emoko-ini ma thirikari no muthi uyu angiaga thirikari ino ni tukumiuria muratwarire mundu gwitwo Mackenzie ko Mackenzie muramutwarire ko rigiuga atiri cira uciro wa mana wake ho niyo moyo kuria maumite niyo moyo uria Mackenzie ekite tondu ni arakioneka kundu arakihunjagia na kundu arakiriri na kundu ni ndikire ndaingira State House no ndina mwihoko muthenya umwe ni ngaingira ona ko ngaingira ndi mukuru ndina mutirima no ndu muria wiho ni atiriri agikoni arakioneka na nene ri mundu ucio ni agirwo ni kuheo irio ari ahune nime rakire Photoshop ndiare Photoshop haiko Photoshop ona baba arakiaririe horo cio ira wendonire mbica yo kimirora wega ri wendo tu wina rukungu angimatiri ni kabisa ga kuigirwo baba ni araririe horo cio ira ari kuri andu maririe horo cio ndaunire bunge ya seneti ni kuga nderoiga ni ndire na uma naguo no angikorwo ni maronanaga ri no ni mundu kirina ukionekete ona riu so ni aheo gia kuria acirithio mana kihoto tutigo tuhunjie injiri agikorwo na mahitia atuirwo ona my brother ari muhonoku oragire mwana muhonoku na atuirirwo na mana kihoto na agikuwa murigo wake uguo mundu akuwe murigo wake bishop akuwe murigo no kanitha matigatuhingire tondu ithuĩ tutihunjagia mbia ithuĩ tũĩ tũhoyaga Ngai ũtũraga muoyo uguo mundu ni akuwe murigo wake tondu muciĩ wakwa ndũngĩthũka ũrĩa ũngĩ ũthũke gũtuĩke wakwa nĩguo niĩ ngũthiĩ kwa kicero muciĩ ũrĩa ũngĩ hana gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ tũrũmĩrĩre uma na kĩhoto mundu ni atuĩrwo ni akĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa atuĩte wanyita nĩ tũtige gũtinda tũkĩgio na tũgĩtangwo ũhoro wĩgiĩ gũtungata Ngai uguo nĩguo nguga niĩ yes Bishop Kimani ndakĩrĩkia kũigua ndeto ĩyo na ongenjera ndeto ĩno ri ena ndungata ya Ngai ndakorirwo ngĩaria nake onake akĩrĩ ona kanitha mũndũ hekete gĩtĩo gũkũ bũrũri-inĩ aranjĩra atĩ andũ arĩa marahonji mũndũ ũrĩa wa kũrĩa Shakahora ri ndagĩrĩirwo kũhonjwo nĩ borithi peke yake agĩrĩirwo nginya hareho andũ mena understanding ya spirituality tondu kĩndũ kĩrĩa maradiri nakĩo nĩ kĩũndũ kinene muno ndiye maoni maku ni mariko hau riu ri nie maoni makwa no njugire atiriri ndungata irakwirire ri kana uguo araririe ri araririe ma ni tondu undu uria turandiru naguo tutirandiru no ndu physically turandiru no ndu spiritual na ungirikarikirani undu-ini uyu ri ni undu utumaga mundu wa wiciria riria wi ndungata ya Ngai urikirite ri ni ukwagithagia toro tondu gitumi-ini giki taru tu kiharo-ini giki ni ndoka ni ndaka kanitha ni ndanjia kwira andu matigathie cukuru wanyita na andu ni moka na ni maigua uria we wa mera uguo thiini waku ri na andu engi ndirona nginya ni andu athomu ni njo ndiracokeria Ngai ngatho muno tondu ndironia yes githomo ni kiega guthoma na ni ndieraga andu matigathome no ndironire mundu muthomu urathie na ndege akiendi indo ciake agoka kwe brother Mackenzie wanyita na brother Mackenzie ri kana Mackenzie uyu ri ni ona ndire ndamuigwa na hindi ndiramuiguire ni ni hindi ndiramuiguire ndarigwo ni arakoragwo TV kiugo kiria ngoda kuga ri ta ithuĩ turakũra kĩroho ri ni turabatara maithe strong maithe mategũtũte wanyita maithe mategũtũte torona ni hau nginyĩte ri ni turabatara maithe strong through spiritual tondu spiritual tungirora maundu maya spiritual ri maya ni maundu mena demonic mena sacrifice handu mena sacrifice handu ndironie muhunjia ucio kiuga no ni ndamaturie ndirona mena sacrifice handu tondu nie mundu gwitwo Gikuyu mwana wakwa ni ona agita kuri anjira ni muhutu ngoro ni itari mbia cia kumugurira irio ni njiguaga kiundu ngoro nona ha hena ucaitani uguo ri aya ri megutwiria uria megutwiria thiini wa githirikari no thiini wa spiritual ri ni turabatara mundu wi iguru muno thiini wa thi ya kiroho ature niki kirahanika tondu undu uyu ri ndirakwira undu uyu ri mutikone inyu Mackenzie peke yake
Mackenzie ni aingĩ gũkũ mehithĩte gũkũ marĩ andũ-inĩ nĩ kũria ũroria Mackenzie ni aingĩ ta rĩu twĩna Jesũ wa kũrĩa aretwo andũ Tongareri ũcio nĩ mũgũrũki ta andũ arĩa angĩ mũndũ wa Ngai gũtirĩ Jesũ ũciaraga gũtirĩ Jesũ ũkomaga na mũtumia akagĩa ihu ona ndĩrona ũcio arauga nĩ mitume sijui nĩ mwĩte ena nda ena araika gũtirĩ mũraika araika me igũrũ Jesũ nĩ arĩkirie nwanyita tugacoka tukona ũngĩ andĩkĩte Biblia akauga andĩkĩte anga mabuku 40 anga thirikari kana nĩkũmetĩkĩra ena atumia 40 anga na ciana 300 nona thĩ nĩ gũthire na thira tondũ mandĩko mangĩ moiga atĩrĩrĩ matukũ ma mũico rĩ nĩ gũgoka anabii amana anabii mathara makarathaga na rĩtwa rĩakwa nĩ makeraga cionje cietwara na igetwara no anyita rĩu ndoka handa uga atĩrĩrĩ Mackenzie akĩambĩrĩria rĩ ũtungata wake kũringana na ũrĩa thikĩrĩirie rĩ ambĩrĩirie ũtungata wake na Ngai nĩ mũndũ arĩ na influence nene mũno na Ngai ona he kũndũ acirĩirwo kanitha nĩ kwĩra andũ matigathiĩ thukuru niĩ ndingĩkũra ndũgathiĩ thukuru niĩ ingĩkũra thoma to niĩ ona nĩkona nyone kĩhoto ciakwa nĩ ndĩhagĩra thukuru korwo no nyone ngĩrĩa handũ ha gũthoma no njoke thukuru tigandĩkĩre mũnene to niĩ ndakinyia cukuru standard 2 ona mũthee agĩrĩirwo nĩ kũgĩrwo to nake ndĩrona ta hana Mackenzie tondũ atũrie ndarĩ na mbeca cia gũtũgũrĩra irio na cia gũtwĩka atĩa cia gũtũthomithia ĩni onake akĩhana Mackenzie nĩguo kaba gũkwĩra ma ndũĩ niĩ njaragia kĩrĩa kĩ ngoro yakwa na niĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkanduta reality no anyita tondũ onake rĩ rĩu Mackenzie na tofauti ya mũthee kũrega gũthomithia na kũnjĩra ndekũngũrĩra irio na athomithie rĩ tofauti yake ĩha no anyita na nĩkĩonaga handũ tuoka mũndũ wa Ngai ta rĩu tuona korwo tũgĩtungata Ngai ti hathara Ngai augaga njohora imenyororo gatungatĩre baba gĩtũmi herithia rĩake rĩrĩa kũraga mũndũ nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku ũguo icokiria Ngai harĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Mackenzie ũmenye no Ngai ũmũigĩte muoyo wanyita na toguo Ezekiel augire rekerai andũ othe harĩ kiugo ngoda kuga niĩ ndikwaria ciake tondũ ndi ũrĩa meranire na Ngai wake agĩthikwo kama ũndũ marĩkũ no mũthĩ no tuge nĩ gĩtoi no tuge nĩ kĩmaramari no mũndũ ũcio rĩ nĩ ũrĩa meranĩte na Ngai wake TV yathira rĩ augire Ngai amwĩra andũ matigeke atia we ndarenda kuona we Ngai amwĩra thĩ nĩ eka atia haya na mbere augire thĩ nĩ eka atia nĩ yathira we Ngai amwĩra thiĩ kũndũ kũngĩ agekio ũndũ ũngĩ wa kerĩ huduma namba to Mackenzie waregire kuoya huduma namba ona mami moji alianjeria huduma namba ndekuoya tondũ he nake handũ athiĩte akero huduma namba rĩ nĩ namba mũrekĩrwo mũthenya wa gũka kwandĩkithio akĩũra mũkorwo ndayandĩkithirie ori agĩthiĩ ndiũ kũrĩa athire oririe akĩehera mũciĩ tondũ kwandĩkithagio so tutige na andũ nĩ arwaru rĩrĩ na andũ nĩ arwaru kĩndũ gĩtagwo mentality hakiri thĩinĩ wa hakiri andũ nĩ arwaru na spiritual andũ nĩ manyuire roho matongoragia roho handũ ha roho matongorie hamwe andũ matongoragia roho handũ hake atia roho matongorie handũ ha roho matongorie ũkaigua ũngĩokĩra uga Ngai anjĩra ndigacoke gwĩthamba ũngiaga okĩra akaiga Ngai anjĩra so pastors eno ngĩranjĩria atĩ ndekwenjwo rĩngĩ rĩu ũcio nĩ thĩna wake niĩ nĩ nyenjaga njuĩrĩ ona kũrĩ ndĩrarĩ nayo nene mũno ndenjire mũthenya ũrĩa Jesũ kwari muthenya wa Bathaka nĩ ndamenjire no nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu rĩ no tũtinde tũkĩaria cia Mackenzie na niĩ no njĩre andũ ũtanaria cia Mackenzie ũtanaturwo nĩ cia Mackenzie ũtanathiĩ TikTok kwandĩka ũhoro wa Mackenzie ambe wĩrore we mwene we wiha we otwarĩte andũ kana wena u Mackenzie thĩinĩ njoke njugie atĩrĩrĩ pastors aingĩ ahunjia aingĩ na ndikwa kuga ũguo ahunjia arĩa aingĩ twĩ nao bishop arĩa aingĩ twĩ nao nĩ ahunjia kwenda kwĩonania na ahunjia matarenda gũteithia ahunjia wenzao na ahunjia mena wĩru ũkĩrĩta wa Saitani no ndũngĩmũmenya thĩinĩ wake no ũmũmenyire rĩrĩa wamũkuhĩrĩria mũhunjia ũtangĩkora mũndũ wa Ngai gĩkũyũ ũmwĩre ndĩna thĩna ta niĩ bũrũri wa Kenya njethete mũhunjia ingĩkora ndĩmwĩre ndĩna thĩna ngaga ingĩgakinya nĩ ngũthiĩ Mombasa nĩ ahunjia igana ndahĩtũkire aingĩ mũno no ũgaikara kando ũhoe Ngai waku na kanitha wa ma ti kanitha kũihũra ona kanitha ũngĩ ũkandũ atatũ kiugo kĩa Ngai kiuga harĩa arĩ kana atatũ hau nĩ koragwo ho ta rĩu haha Ngai ho tũkĩrĩ atatũ tũngiuga nĩ tũkũhoya tũrũgamie ihoya rĩ Ngai agĩgũtũigua twĩ hamwe Ngai no atũigue Ngai ahoagwo nĩ mũrĩu akahoywo nĩ mũmaraya akahoywo nĩ mũici na Ngai akamũigua ũguo niĩ kiugo kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa moĩ nĩ spiritual ate nĩ spiritual ta thuri ingĩ ciroimerire cina nderu nene ũguo cirauga nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ kũheana anga ciraugire anga nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ kũheana cheti ya kũhunjia gospel thĩinĩ wa Kenya shame on you mũratũhe cheti kaĩ Ngai atatũhete Ngai agĩtwĩta ndoĩ ũrĩa aratwĩta ici nĩ vita ici nĩ mbara onda handũ ngĩthita for example mũndũ ta ũcio ũretwo Mackenzie rĩ niĩ ti Mackenzie ndĩrarĩrĩria nĩ akue mũrigo wake prison wanyita niwe ũĩ ũrĩa merani na Ngai wake angĩgakinya nĩ agwĩka atĩa nĩ agwĩka ũguo no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai andũ aya marũgama mena nderu nene mauga atĩ andũ ahunjia arĩa marahunjia nĩo magĩrĩirwo nĩ kũhea o nĩo magĩrĩirwo nĩ kũheana cheti rĩ
iguru nio makaheana muoyo aca ithu ti kuhunjia ithu ti gwetha twethaga kindu ithu ni kuhoya tuhoyaga Ngai nigetha gatuhe mu uguo tire muoyo arakuhe ni mundu tawe akua gathiko tawe aingira mbere na gathiko tawe uguo matige gutwenderia guoya na matige kuga ati twikire mawatho ma kanitha anga kanitha ngo register ta market ta supermarket kanitha wa Ngai ni kanitha wa kuhoera Ngai yes tu hamwe yes Bishop Kioma riu ri nyanjire tuguthie Mombatha Mombatha ni tuguthie ona wiki ino ngiri tugathie gwikate ona wiki ino ngiri ona wiki ino ngiri ino yukite ya kuma rucio kuma mandiri Ngai angedeithia either Tuesday kana Wednesday no haruruke to ni ndirenda to nginya nyone Ezekiel ona ndaingira kanitha ucio ri ni ngorogo ndina imani kiria ndagira niki ndagira ena meza ya Bwana no anyita kuma rucio ni Sunday akanjiriria Tuesday ena meza ya Bwana ni arahoera andu uguo ngikorwo we ni uraigwa wina thina ri wikinyie kundu kuriku wikinyie kundu kuria tigana na muganga wikinyie kundu kuria uguo ni ri ni nguthie gucera tondu ku ndathie ri ni kanitha ti kanitha wake ni kanitha witu na no baba wako wa kiroho na njira ino na njira eri ingi onyita tondu he handu ana ndeithia ungithie na nie ni gukanyitana kana gutinginyitana ona tungithie ona tungithie ri gutinginyitana na gathi hurwo na kamera ciako ndukaure riu kuringanaga ni kuri management yaku kuringana uri aratariria mugithi mwari undu mwega ri ni mukuhoji na mwarie nake na mwarie nake ri no kumuthikiriria ti mundu muru ni mundu mwinyihia ni mundu wendete Ngai ni mundu wendete andu na ni mundu teithitie andu wanyita ndirakurithia atiriri ungiona mundu uroya rori ciake ri na ndege agathie kuhe andu irio Turukana ri ni andu igana guku ambunge mena mbia ni andu igana guku tigo-ine gene maranegena para na gutiri mundu magateithia na tuturite tumaikiirie kura tariu ni thuranagira Kiambu ngwire undu umwe ni thuranagira Nyandarua thuranagira Kiambu ni ndathurire mundu witagwo atia uyu governor wiku ndagika-ine ino ni ndamuthurire ndathurire Karungo wa Thang'wa ni ndathurire wa Muratha no tha ici gutire kindu nie mangika atia mangihe ona hindi ona ndangikuririkana no hindi no roka gwetha kura ri ni aguka nginya kanitha ke nguri undu umwe kanitha wi thiini wa kindu gitagwo opposition na ndikwaga kuwa uguo na nie ndauga kanitha wi kindu gitagwo atia opposition tondu opposition irokira ha ni kwanjia andu mararegana na kanitha riu menye riu tuna thirikari cigana twina mwena wa Raila twina mwena wa Uhuru wa Ruto twina mwena riu wa kanitha riu ona bara andu acio othe mangirwa ri bururi ni guthira uthiraga tondu thamaki ni rokirirwo hindi twaheirwo katiba njeru ri tugioka kuheo katiba njeru ri ni ndirikanaga kanitha no wareganite na katiba na ni augite katiba io ti njega makihurwo kuria Uhuru Park umuthi uyu ri turiraga ni katiba uguo ni wega tuthikiririe Ngai uri aratwira na ndimere to gwitaga hunjia ria mena nda nene kuria State House makahoe no eko mundu kuria riria huna abetige ti kuria karia kahuna ni tondu ena ritwa tondu ni arekira githi tondu ni urathie kanitha ugakora kanitha wakitwo munene riu kwina influence ya andu ona inyu atongoria ceraga itu makanitha ma manini ona inyu twitagei ukauga Bishop Kiama ni gutongoria umuthi no anya breakfast yo umuthi ni gutongoria tukamatongoreria tukahoya nigetha tuhote kurerana no mwatura mwitite andu aria mekiraga thumbiri aria menda nene ri na no kuhuna marahuna mathiaga na ngari kaba ithu tuthiaga maguru ta ngombe cia mathai kiroka guthinjwo na twina Ngai so ni wega nginya kanitha iria nini heo gite ni wega nginya hunjia aria nini maheo gite gitio na ngiro ndu mwoge kuyu bururi uyu muthini ndari kindu giake na kwina hunjia thini mundu wa Ngai kwina andu mena mathina marabatara kuhoerwo na Ngai amateithie ari othe mararwa na kindu gitagwo kanitha athi othe mararwa na hunjia ti thuothe Makenzi riu thai turario ro Makenzi ti thuothe gwiraga nyonaga mundu uria binderu nene athiaga atongoretio ni motokindi katare thirikari ya matu-ini ni ona ingikigio nene itangikienda nginya ona kurangirwo ngwenda guikara uguo ona Ezekiel agithie ndathia na Bausa kuria kurangagirwo ni kuria gwoke kanitha-ini to no nginya gikona maundu maria kiri naki no athiaga ewi tondu ena security gwitwo ena Ngai uguo mundu wothe wina Ngai tuonie wina Ngai cio njene igetwara na Ngai ni akegociria na hiu iria nduhu tondu ithio monaga turia tuhu gutiri undu tungihota gwika muhunjia munini ndangithie kurugama auge undu mundu wa Ngai muhunjia munene ndangithie kurugama auge undu no anyita na mundu munini kana rutani ugo marauga ni inegene ni njarithie muno no ti inegene mendaga guthie haria riri kuratamburikana gwetanwo kuria State House mahoyetwo ni magitanagwo ri ndungiona Bishop Kiama agitwo anyita we bonaga mahoya magikatia no ni turero rumirira TV-ini makinya kuria hindi ya mahoya guku kuhoyagirwo hindi ya Kasarani ri hindi ya mena sherehe ciao ri ndukona muhunjia kamuhunjia urona mundu wina title doctor ukaigwa doctor PhD pastor gaida karora doctor pereka uko Emilio niko mire no icio tigana cicio ni ciaririo cietagwo njuranago icio ndie kuria ciathire no ndu uria wiho mundu wa Ngai turikire ha ndagika cigana ona ri
he kindu gitagwo kunyararau njuge ta baba uria araugire ira baba araugire ni agirio kuingira Shakahora iyo ni matharu kubwa sana ni agirio ndanaingira na ni no njuge atiriri umuthi uyu ithu ahunjia nini tuone kata tutari atheru muno ri kana ta tutari kindu ri ithu ni ithu tuko tukuite Ngai nduri wona Pastor Ezekiel State House neguo no Kasarani aihuririe Kasarani niki tondu Ngai wake ni oikaine no anyita na ngore undu ungi hindi rio kana wina mbara menya no akinyuke ikinya ringi hindi rio kona nduri na mbara menya nduri handu urathie ona kihiko ngihikia mutumia wiguo ni aregwo kwanyu menya ucio niwe mutumia no angithie tikirika ni andu othe ha mundu wa Ngai iko shida ona angithie barabara uguo na mutumia waku igo ndarero menya atiri haha hena gathina no anyita joke jariria ndume haha mundu wa Ngai ni kwenda kumariria atumia ahunjia na kirega to madimariria niki nironire mutumia wa Ezekiel mutumia ucio tukirwo kana Ezekiel akiaria araugire arakomaga thimiti-ini hindi yothe arariki nigetha mahanane to ni manyitani no muthio kwina atumia ahunjia mundu wa Ngai mationaga ta menda andu nyumba ona no ingiraga nyumba gukahana tari tomia ingira wanyita tari tomia ingira nyo kana tari kindu kingi kingira nyumba no uma ni atiriri mundu wa Ngai ithari na ihinda riri mutumia wa muhunjia nyitira muhunjia na ndukauge muhunjia ni athi kumbana athiaga kumbana ni matharo mari uramwika nyumba we mutumia wa mutungatiri no wanyita kiugo kia Ngai kiuga mutumia ende mundu menda mutumia nake mutumia mwathikagire no wanyita ni tugie ina ihinda ria kunyitana na gwathika nigetha kanitha wa Ngai uthie na mbere nigetha kigongona kihote gwika atia guthie na mbere na nikiona twanyitithani maundu maya mothe undu uria ndiragerera kigongona-ini ri kana maundu maria marangora kigongona-ini ri maybe mutumia akoni aramamenya ndakorwo ni thina ri ni aramamenya ndakorwo ni ruo ri ni aramamenya ucio riu tha ici ndiri na mami mundu uria ngirugama ithenya riakwa haha nyondete thina tondu ahunjia ni tukuona thina tutionete Ngai witu ni agutugitira ni mutumia wakwa auge ni ende mutumia wake no ucio no akuigire acuarite gukira murata kana your brother uguo ndu uria wiho ni tuige iwendo tuige wendo tuige thayu na tugie na kindu gitagwo ngwataniro na nikio rona kwina mbara nyingi nginya ya ini tondu ngwataniro ni akiri atia Ngai atwehagirira twaga ngwataniro no Ngai ni atunyitagira twagia ngwataniro wanyita so kire turabatara mundu gwitu gikuyu ni ngwataniro ya mana Ngai ngwataniro itari na itheru no tanagia ngwataniro na mundu ambiogie ngwataniro na Ngai na ti aratothe meragwo uria ureka ti andu othe ungigia ndugu nao no ni kuri umwe Ngai arugamaga nake Bishop Kiama riu tono wake rathire no kiuga ni akurekererio ri ithi ndakirija na eja na bill uko tagiturore gugathie na kiugo kimwe kona gukwira Pastor Ezekiel eja no araumire na budi na Ngai aragi aria maramuteteire ona ni umuthi ni ndetagirwo ni araikare meiguru ndahoya ihoya riago ni athuri 28 akerubi na Sirathi na ciumbe inya ire muoyo undu uria ngwenda kumwira na ni ngwenda kumwira tha ici ri Ezekiel gutire undu ekire ona cira wake wathi wa mbiko igoti-ini twi hamwe kiria kiramakirie na ni ngutura ndimumaku andu aria maratutindika ni aria twahoyagira ni head of state iyo ni iratutindika no njugatire Ezekiel ri uhoro wake ri kana cira wake ri ni uguthira na ni ugathira na ni akoneka innocent uguo ni undu uria njui gutirihitie nario na cira wake ni ugathira no horo wake uthire na ndagakona macira mangi gwika atia egucira twi hamwe tondu ni ndungata ya Ngai na ndungata ya Ngai rwagirwo ni Ngai uguo ngumera toguo ndameria ni akurekio ri ona tha ici ndari no ndwekite Ngai amutetere na uguo araugire turekere acio ithu ni tumarekeire no anyita ithu turari na ruo nake ona tha ici no tumarekeire ona aria mana turuma social media ona ni ona aria mana njika uru ni ndimarekeire ndagwire uguo haha nigetha tuhote kwiohora tutuika na Jesu gucoka hwaini tu no acoke anytime uguo andu marekanire ni aria manahitiria aria manamena ni ndimarekeire na uria wananyitirira Ngai aturia maririkane na injiri ithie na mbere na ni injiri no ndirathie na mbere kabati na ndiragwa ona korwo mundu ni athiaga handu wi mundu ugeciria ta mundu kona maundu mari uragerera ni maritu no kona maundu mari ureka ni maritu ithie turutagira ngoro na mwiri mundu wa Ngai wanyita gutire undu tangika kanitha-ini twi hamwe no Ngai agatuteithia ni ikiuga aria mananyitirira na aria mabangite kunyitirira thii na mbere na Ngai wa murathime ndio yes mwiroreri aria mananyitirira Bishop Kiama na inyu murabanga guthii na mbere kumunyitirira no igo ni mwira Ngai amurathime Bishop Kiama ni ciugo cia mwisho kama kawaida ni tuheanaga namba tugekira haria screen-ini ni undu wa maundu meri matiganite na mundu ngienda gukinyira naguo ni namba yakwa ni 0717 561 415 0717 561 415 na ndimere ciugo ciakwa cia mwisho tutiratiga gutungata Ngai no kiria turabatara ni tugie na wendo na tugie na ngwataniro na mundu atige kuhuria na hake mundu atige kuona tu no haku urenda we kanitha uthereme we ni urenda kugia na acirika tio Ngai ni ona ni njugaga Pastor Ezekiel no gakiugo kimwe na ndiri kihuthagira umuthi uyu
niĩ ndirĩ na bata na acirika na ndiahingũrire kanitha ndĩteithie ndahingũrire kanitha nĩgetha andũ watu akomborewe kwa hivyo kanisa kana kanitha wa Ngai mwĩ karibu sana ona rũciũ nĩ Sunday wewe gũkũ Kabati wewe kũ ũka kanitha tũtithomaga kũrinwo atheri kanitha witũ tu wa kũrinwo na niĩ ũndũ ũcio nĩ ndawĩigire thĩ no harĩa ngoragwo na kĩremba niĩ nĩ ndaigire ũhoro ũcio no Ngai angĩkanjĩtĩkĩria mũndũ gwĩtwo Gĩkũyũ nĩ ngagwĩta njuge Ngai nĩ anjĩtĩkĩria ndĩkĩrute yeni ndĩkĩige thĩ njĩre Ngai gongona nĩ ndakinyia ha rĩu ndĩrenda kũhunjia ũguo na tutahubiri bado na Mungu atatubariki si ndio yes mwĩroreri ngũkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ na Bishop Kiama we nĩ wandehe mboco-inĩ mũno ũke Kanairo gũkũ nĩ mboco-inĩ ũke Kanairo nĩngũcera Nairobi rĩu ndũĩ Nairobi ndĩraũcera tondũ nĩ thũ no nyingĩ ikoretwo ciĩ nyingĩ ũke Nairobi ndĩragĩcokeria Ngai na ningo nĩ akũrĩa Kanairo ũthiaga na mbere ũgĩcemanagia nginya na andũ akũrĩa Kanairo mafans nĩma yes mũrori tũkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ tũkoranagĩra na Bishop Kiama wa Akorino bottom up na nĩ aracenjirie rĩtwa True Word of God International Ministry namba ya thimũ ĩyo hau screen-inĩ until the next time bye bye God bless you amen